Yukia githimura Komodeko TV hoini wa muthi gakihoka ati mwaka waku na uratwarithia na njira njega muno na ndoka thini wa tafari ugino menyo ire ngorehagira muthenya wona ciagira thaa 11 nginya thina caritanya hare ngorehagira ataramu na atarani na muthenya wa muthi ngaigua ndikite muno tondu ouo mwaka wi mweru ndirakurire ati naguo tafari ya ugino menyo ndirikorwo ngikuihurira kiria wetia na muthenya wa muthi ndina mugeni wa cokereria tumwiraga ta miaka iri mithiru na ari haha nigetha tukorwo tukiri meigi uria mbeo njiri mangihota kwigwatira mawira mategweterera mundu kana mama wao na ngwiraga haha ni wakorwo gutaratirire wona weko we nawe ni ugutura ukenete miaka yaku thigego njogeni muroko Komodeko TV gakioka ati ana haria waitiro gicina nyoka yaku haria waitire mihango yaku yo muthenya no wakorwo wina umithio na ikondo nakorwo kigwatira kindu muthenya muthi ngwiraga ati ndukae gukua ngoro tondu muthenya wa rucio no muthenya kirege bata muno ni ati attitude ro kurigeri na uhoini wa muthi ndukae kumirokia muthenya wa rucio nigetha tondu Ngai ni wa murathimani akorwo akiona handu ha kuihurira ndakana kore moko marakaruka na moko makuje muroko Komodeko TV bereda reke nyambe nyite mugeni wako geni tobo tumumenye na tumenye kire tuharirie muthenya wa muthi Wanjiru wa Mungai kuhana atia Mr. Kahura Happy New Year. Happy New Year to you. Turegene ta miaka igana mi Ti miaka iri ni meingi we asa gisia mwirore ndo tuteregaine nake no we ndikona nakaga nina tafarea we na mwirore na tafarea ugino menyo ni we muikarangu ni tuikarangite tekuonana mwaka waku nwambĩrĩirie wega mwaka wakwa nwambĩrĩirie wega muno ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa ukihotithia kuona mwaka uyu niguo na makiria ngire andu ati ni wega kuiga mwihoko na niguo ndurite ndimerite na ngiko Ngai ni akuhotithia nuona mwaka uyu mweru ri ni wega umenye atiriri ati Ngai ena bata nawe na ena kindu akuigire mwaka uyu tondu konda ena kindu ri ni angiratumire ndukone mwaka uyu niguo nguga ngakira muno no gukuna ndukeithie murori kimure witagwo atena ukimwire hihi maundu maria ukiharirie mbeũ njĩthĩ hamwe na andu aria marakiuga 2019 niguo mwaka wao mwiroreri wa Gikuyu TV nyambe ngunyite ogeni na ngwire Happy New Year o haria uri na ngucunge muhera ni undu wa gukorwo ngutete muno no ni ndacokereria ni tumaundu turanyitite no riu ndi haha na niguo tukorwo tugitimiza kioneki kiu kia mundu uria rauga 2019 ni mwaka wakwa na ngwire ati gutire tene na gutire hindi ya gucererwo he mundu njuragia ndirenda ngatiga wira ndina miaka igana urenda ngatiga wira ndina besha cigana ona cia kwanjiriria wira ngamwira atiriri ihinda riri nirio riagiriire it is the right time there is no right time right now is the right time ndiye kahura tukuga atia na Gikuyu ati ihinda riri nirio rikite atia nirio riagiriire oko ni kwenda urenda kwanjiriria undu oko hena kambuni urenda kuhingura indo ta eCitizen cikoragwo on 24/7 gutire hindi mathia thiguku ate uge riu me thiguku kana riu ni mahingite mawira ni maundu ureka ona at the comfort of your home we haku urire-ini we haku metha-ini we gicagirire uracuhura baru cia mburi no ugukorwo ukiruta mawira mau na thirikari ni yakorirwo igituhuthiria wira ucio ati you can open a company at the comfort of your bed at the comfort of your home na ukorwo ukiruta wira na kandarathi cia thirikari na parastatals na kambuni kiumbe mwaka uyu Wanjiru ndira andu matonge tondu kiu nikio kioneki giako kinene muno ati 2019 murorei wothe kwa tafari ugino menyo atonge na tondu mwaka ukirio muthi ne tukorwo tukira muroreka tugitara muno muthi ndira twaririe mbeũ njĩthĩ oro hamwe na andu aria makoragwo matekuhota kwĩĩtĩkia ati no mahota gukorwo makirutira wira na moko mao thukuru ni cirarikirio angi ni maragithie gikiro kiu kingi angi ni marakihingire angi aciari matikota gukorwo makimatwarithia angi mekukorwo makiuga ni ndahitukire no ndambirie wira wa boda aca nie gutire mawira ndire twambe tuhe mundu ucio muhoko tumwira tiriri ati moko maku no hota kurutira wira namo na as long as we mundu guti undu utangihota gutwarithia na mbere na no ngwenda tukorwo tukiambiriria hau ngwiciria niho kiambiriria kana kihumo kia uhoro uyu Mr. Kahura tondu kindu kia mbere o toria twiga ni gukona mwihoko na kwiitikia tondu riria waga kwiitikia na riria wandikirwo wira guku gwa Gikuyu TV ri gutire hindi urihota
kuruta wira ucio ndungihota ku deliver Noguo. ndungihota kuruta wira ucio no iria weitikia wamenya atiriri ndacina makara maya na nyendie ri niguona mbeca cia guthii secondary ona tungirora andu aingi aria manako mena mari magweta guku thiini wa bururi witu ri manjiriirie kuma haria thi ona wanaigua mundu ta Njenga Karume agikiuga from Chako to Gold acinaga makara tondu ni eitikitie na akamenya atiriri ati wira uyu ndiraruta ri ni ukuhota kungiria gikiro-ini kiu kingi na nikio njiraga mwiroreri na ngatara mbeu njithi kindu kia mbere ni kwamba kwiyitikia na ndukauge gutire wira he muini ndirathikagiriria na riu ni muini wi gatui araugaga endagia sausage na hindio arendia sausage Mr. Kahura ri university kogo kindu kia mbere ri ndukae kuhuthia wira ati uge atiriri nie ndi muthomu ndi university ndingihota kuruta wira wa kurogota takataka ndingihota kuruta wira wa kwendia sausage ndingihota kuruta wira wa guthambia kiu ni kindu kia mbere kiroraga mbeu njithi gucagura wira na nduramenya he mundu tariu nie he kambuni nyingi muno ndutaga wira nacio cia kurogota takataka na igakorwo ikihunia andu igakorwo ikirugamirira family hakuhi 50 tondu anake acio mararuta wira ucio wa kurogota takataka ri ni maraheo mushara mundu uri urugamirire kambuni iyo ri ni ahotete guthii fengi na wira wa kurogota takataka Mr. Kahura na akaheo loans kana akaheo ngombo cia kugura ngari arakwire na ningwira nyendagia maguru arakwire na ngari ta 6 na agurite na runi ni undu wa wira wa gwika atia wa kurogota takataka koguo idea iria we nayo we mwiroreri we mbeu njithi we hau ni ndi urarikirie form 4 ni ndi urarikirie class 8 okay class 8 makire thutha hanini ni megukibatara gwithie secondary niguo maikinye miaka ya gukioya kibandi no we urarikirie form 4 ona utathiete campus ona utathiete college tamba wiciria atiri na ngoro yaku nie nyendaga gwika atia nyendaga na sana reke twicirie uhoro wa wira uria ungihota kwirutira we mwene utegufatara mundu kana uko ni ugufatara mundu ri ugufatara o basic training na ukorwo githie nake na mbere tari he muiretu turaragia nake ni endete gutuma nguo muno na ni hindi ararikirie form 4 ndiramwira hau niho wagirirwo ni gwika atia kamwira marwa maku ma university maumite ri hau kau niko gacira karia wagirirwo ni kugera tondu twina andu aingi muno Mr. Kahura maratuma nguo designers akirathi ke iguru muno na wira ucio ri ni wira ukoretwo ukirugamirira family cia andu uhiki turarugamagira turathia tukerwo nguo iratumwo na 5,000 na ni ukuruta tondu wona wira uria mundu ucio arutite ri ukautia oni uracora gokora kana monegera tunini one agutariria uria egunyitithania gitambaya kiu athondeke design iyo ri ukona ni mamundu uyu ri wira uyu umite ngoro-ini yake na nikio arahota ku deliver kana nikio arahota kuruta nguo iyo very unique kana kindu gitahana-ine na kingi no anyita koguo niguo ndiretaragire muritu ucio ngamwira atiriri angiko ngoro-ini yaku wendete gutuma nguo ri kiu nikio kindu kiria wagirirwo ni kwanjiriria nakio tondu hindi iria egukorwo agituma nguo iyo ri ekumituma na gikeno ni undu uria arenda handu ha ringi mamu wawe ndagatuike ndagitari wira uyu ri athie kuruta ri ona ndari na ngoro ya gukorwo ndagitari na nikio urakora handu hathesha mwana cindano iria yagiriire ri akamuthesha cindano expire tondu undu ucio nduri ngoro-ini yake she's not keen neta kuringiririo aringiririo riu tondu tariu taciari aitu ri ndego agikwiraga utuike wakiri utuike ndagitari kana family tu ne amandagitari family tu tiri tuigwa wake mundu ruya no karuto kuma kiria wendaga no riu ri o mundu ri na niguo ngwenda kwira mwiroreri ri aciaragwo na undu wake mwanya o hindi iria Ngai akumbire wenda ya mamu wanyu ni ekirire kaundu ka mwanya gatahana-ine na ka mundu uri ungi koguo family yanyu no ikorwo ni ya mandagitari no weri nduri ndagitari wewe entrepreneur we mundu wa biashara we ringi kwanyu no gukorwo ni ma lawyers kana ni mawakiri kana ni majaji we ukorwo we mwarimu no gakora haria mbere agithomithia ciana icio ri ena gikeno na acithomithia ikahituka muno na kiu nikio gikeno kia mundu wothe tondu onawe hindi iria ukire haha gugitangatha ri urenda mwiroreri ateithike ona muno ti mushara uria ukuheo tati wacenjia muturire wao ni undu wa tafarira yaku uguo niguo ni ingienda kwira mbeu njithi na tungirumirira gacira kau ri ni tugukorwo one of the happiest
country in the world tondu utwiragwo ungiaga kuona gikeno wira-ini waku ri gutiri handu hangi ungika atia tondu wira-ini waku niguo ugutinda like 80%. Kamwira winuke no urike inuka ringi ugakionana na family yaku no wira-ini waku hau niho gikeno giaku kiagirwo ni gwika atia kuma. Yes. Wanjiru no hutio undu mwega muno na mutongoria wa bururi hinda ikuhi arakorirwo gikwo interview kuri mwana wa Mombatha nerari uhoro wa andu gukorwo makitikia na arauga ati andu mamunyitire uhoro wigie andu matige andu matige gutengerera na tumaundu tutu twa urenda ku divert you nigetha hihi ukorwo gitongaga na hinya na andu aya maima rekatobere andu aya maima cukuru ni moka matukane na aria matuire kuo. One of the frustrations ile sire kuo ni ukorwo ati niraumire thukuru uranyitire ke welcome to the world nona mundu ucio uria areciragia thukuru ni mundu ni akorwo na matanya fulani akaiga atiri na karugari wa mbere matanya na kaurugari agakoka hindi riri ndarikia thukuru I'm now a man. I'm now de mundu riu ungithie urugame kanithini athome biblia kana hunjie no expectations ko siri iguru muno tondu mundu ndakoragwo acamite thino ingi ayoka kuigira eno ingi abere abacamania na mama we aria magicamania no hindi yo mama we aramuonia riu guku ni kunyu tunyuaga muno koguo gukwero kamu no nginya ambe okunde ngirathi ya muratina mundu ucio tha ici no ni akehetwo tubesa turia gicevaga ari thukuru tubesa tuwe arero tuhuthire December na tha ici mwaka wakorwo kiingira toko ndari kindu na kana kuri mundu witigeirie kuri mundu urakihonokira igatiriri tondu mama ne maragicerete akuma no thiko gutikona by the way ukorwo na ndema ma US ndiye kan mwaka December cio mwaka na guku mwaka-ini gatagati-ini matioka December by the way kereke thiko cia cenjirio uguo guciria tenere uria ni ingiuga ri kana thiguku gutiri gucenjetie tenere ni mamu wanyu wa kurugagira cabaci thaa ici niwe wetereirwo wigirire cabaci ki metha-ini koguo na gutua ati ciama mistiari ruo maundu maingi ni macenjirie asa ketuge hindi yo ri tariu ringi ona ciana citu ri muturire no ucenjetie ciana citu ri matingimenya ruo ruria turagerera niguo cabaci yo ikete ikinye metha-ini no riu no nginya o make sure ati ni mona cabaci iyo kugo you'll do whatever it takes. And the same thing mamu wanyu ri ringi anarimia bio niguo muthenya wa thiguku ciana ciake ikosi ikitete cihunite isainite nona no ungimuria hindi yo ri no akwire atiriri ni mathiguku ni kiria ni challenging tondu maundu maya mothe ri araruta wira mwaka mugima ni undu wa muthenya uyu wa thiguku peke yake no riu ri iyo niyo culture katuge Ngai ni aturathimire by the way ndu ari na riu hindi yo ri gucia muturire ndwakiri muritu toria wi muritu tha ici na hindi yo ri kindu kiria tuonaga muno ri na hau niho ni ona nyenda kurora muno muturire-ini ri ni gikeno giaku kia tha icio nona ni gikeno giaku gia tha icio ugakora ati mamu wanyu ri ona ndendaga kumenya mweri imwe mugekira ki tondu nguo icio no cio mugaikara nacio nginya mweri imwe no riu tha ici ri urenda nguo iria wekirire 24 ti ugekira 25 na 26 na mweri imwe okay ni kuhana ta turateng'erania na muturire nona na riu ri hindi yo ri kindu kiria kiari fata muno ni cabaci cabaci no nicio ciari na fata muno thiini wa thiguku thaa ici maundu ni maingi takahaya ndwambire kahaya nona riu no nginya budget tumite andu ingi mocoro ni Januari nikirago tuikare ta etagwo atia thigiriri hindi ria kwina riua niguo igaga irio ciayo ciake hindi ria kwina mbura koguo ni undu wa muthenya uyu wa Januari na thiku ciayo 50 ukaririkanaga kiria ki December ka Januari yarahire atike Januari gucia ni araihire no kindu kiria gitumaga eraihere ni undu mushara waku wothe wa Januari wa urire December na riu Januari no yothe ri nwageirwo ni uthie wira thiko icio 60 na mushara wothe no arire ki December wekiri ati
no advance January nginya ndiheanagwo advance January ona irakihe riu to keiro ya February tondu ikoragwo hetwo bucara wa January ugakiheo December koguo ni wega by the way ingira mwiroreri ni wega kwibanga ukamenyaga na ningenaga muno ni undu wa ng'enda ici twinacio cia kiriu cia Facebook he group wetagwo 52 weeks of saving na ni makoragwo makiaria uhoro wa saving na makaiga atiriri ni wega wandike thi maundu maria urabatara tariu cukuru cia hingirwo November no January he ciana cikuingatwo cukuru tondu itirihirwo fithi January he mwarimu ukunegena tondu mwana ndari na ibuku riu ritina goro Mr. Kahora rigirerwo maciringi 300 no ndo budget ire kuma November umenye atiriri January ni ngendwo school fees oko ni urihaga nyumba ni ngendwo rent thitima no iragamba oko ni ukirihaga mai na maundu ta macio irio ciaku ukimenya atiriri thigoko ni muthenya umwe wa mweri 25 na muthenya umwe wa uyu umwe ri ndugutuma ni na family yakwa tusafe 60 days tondu riu January musara ungi ukawonera February mwisho wa mweri ni wega ukandikaga thi maundu maria urabatara ati ona ugithie thigukure kana riria muragithie gukenanira na andu anyu ri ukamenya atiriri oko ni mabuku ni ngurite meri ndigetie rimwe ona mwarimu ne guthikiriria oko ni school fees ni ndihite nuthu ndigetie nuthu niguo ugaikona gikeno kia maisha tondu reke ngwire mwiroreri nima ni uroire kahaya urathie gicagi no January no igwetereire na nironire okioya kahaya na acio rasi na keni gicagi mutigakona January mwana waku no yo gakorwo hau urakwira ona matire na oriu baba nitura ingatirwo cukuru na me cukuru itikire hingure itigukihingurwo wiki ino ingi so ni wega ukebanga na muno ukemenyerera we tiga kwenda gukenia andu menya maundu maria we wagirirwo ni gwika no menye maundu maria maragukenia we tiga kwenda gukenia andu tondu kirindiri tigitia kiremire nginya Jesu na twanamboka hau ha kiria ha yuma diversion tukwaragia horo wa mwanake uyu kana mundu uyu wakorwo ni arekirie kuria mabura make ma thiguku na riu ni arakigire January kana yakigire mwaka ungi na expectations yake ciari ati akauma nona anko haria muri mugeithika anko geithika ni muno he anko wa Sanpaki geithika muno anko aria matwiragira tu Mudo theta wanko ndibodete muno tondu anko ne kuhe amwihoko muno ona ni ndi anko UK wetagwo David Githinji geithika na family yako akwirite atia warikia cukuru ni agwita tuingira maundu maria anko maragira mundu ndireketie cukuru ni warinjita anko muri abata muno no he handu muhitagia tu cukuru moturagira ati kambuni yanyu ina mianya ina mathenya tuthomange ati nginya gutire mundu wa kuhingaga murago kana wa gwika mathabu tithoma kai uika konya kore subject iriko mathabu nduri yuko gwika mathabu ngukuna ni nginya na nene nona nginya hindi akodagire nginya guo nona nginya vice president it's just a call konya ati kwene it's just a call wow right now ugu turari uguo ni kuri mbeo njithi aria marikie kigerio marasafa maragire kuhorera anko thimu ndiraingira ona nginya kuingira ni madaivateirwo ndika mucemani ni ngukuhorera no ethukuru eragwo uga ni kariki utari kawiko mwimi ditamu nguriga ni utari thukuru itiria nguri uthomange what about now I'm in a meeting I'm busy anko tiga kuragira andu riria barike no moturagira wega muno haya ru mundu ucio ni frustrated ni anko ni akorana na andu aria maugaga nio na andu acio maguthirwo ni muturire tene mari go frustrate aria moka riu ndirenda be utare mundu uyu we point ni ya ukoro agikwa ngoro na akoro akiona muturire tari wa bure hau nima
na anko no wega Mr. Kahura nĩ matuheaga onoko nĩ mwĩhoko hatarĩ nĩ matuheaga mwĩhoko kurwĩra hatarĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ ona anko ũcio wanyu nĩguo akũhe mwĩhoko ũcio rĩ nĩ kuona wonaga rĩngĩ nĩ aikarĩte wega rĩu maya anko ũcio ndĩrakwĩra rĩ agagĩtũhũrĩra thimũ UK tũkaria mathaa merĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ warĩkia ahũraga merĩ wĩ cukuru ndamuandastandire tondũ ahũraga ndagĩka 10 cia gũkũria ona rĩu twaragia na WhatsApp rĩu ona thimũ itihũragwo na WhatsApp no acokie thutha wa wiki ĩmwe no Ngai akũrathime mũno anko na nĩ arokĩte by the way ũrĩa ingĩenda kwĩra mbeũ ĩyo njĩthĩ nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere Mr. Kahura kĩndũ kĩa mbere iga mwĩhoko he Ngai tondũ nĩma mũndũ ona no akwĩrĩre wĩra ũcio na abutwo ũtarĩkĩtie cukuru na rĩngĩ tarĩu ona anko acio rĩ nĩ gũkũhea kũheaga mwĩhoko no ndũĩ aragerera maũndũ-inĩ marĩkũ marĩa ũtangĩhota ku understand na akwĩra ũma wa ũhoro kana rĩngĩ akwĩre gũkũ nja gũtirĩ mawĩra rĩ nĩ gũkũ gwĩka atĩa ũkwe ngoro koguo nĩ ta kwenda mendaga gũtũiga mwĩhoko no rĩu wakinya hau rĩ rĩu tarĩu warĩkia form 4 rĩ ũgakĩmenya rĩu mami tiwe ũrĩheaga mbeca cia tigiti mami tiwe rĩu ũrĩheaga mbeca cia nguo rĩu nĩ niĩ ndĩrĩbataraga gwĩka atĩa gũthũkũma ũgakĩona the outside world ũrĩa ĩhana na kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ ũcio wĩ hau mũciĩ ũratuĩka frustrated nĩ ũndũ wa kuona andũ ũrĩa maikarĩte kũu nja tiga kwĩringithania we na mũndũ ũngĩ ona ciara ici ciaku cia moko rĩ itiganaine koguo ona ka mũrũ wa nyũkwa niwe ũnyuaga mũno he mũrũ wa nyũkwa ũngĩ mũtongu mũno ndũkeringithanie na any of them we thiĩ we wĩ Fred Kahura thiĩ wĩ Sunpark thiĩ wĩ Wanjiru he Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai ndĩrenda ũrathime kĩoneki gĩkĩ gĩakwa na nĩ thomaga nĩ ngũgweta MP wana gũkũ Mũrang'a ndathomete story yake na he's one of the youngest MPs we have in Kenya ahingũrire gatuka secondary tondũ kĩoneki gĩake kĩarĩ biacara nĩ onaga andũ arĩa mena mabiacara rĩ mũno ona ti andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩkĩo ndakwĩra nĩ wagĩrĩirwo nĩ ku think outside the box mũno ti mũndũ ũrĩa wĩ wabici nĩ onaga andũ a biacara rĩ mena warariĩ atĩ nĩ arainũka rĩrĩa kwenda kĩo gĩake nĩkĩo kĩreka atĩa kĩramũrĩha ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ wa kwandĩkwo rĩ kana ũrutire wĩra mathaa 10 kana urutire 16 kana urutire 8 mushara no ũrĩa no rĩu biacara yaku ũngiuga nduka yakwa ngũhingũra thinacara hinge thaa 4 cia ũtukũ rĩ na mũndũ ũrĩa ũhingũrire thinacara ahinga thinacara ya hwaĩ-inĩ rĩ mushara wanyu ndũiganaine tondũ kĩo gĩkĩ wongerera extra time rĩ no akorwo ũkiona customers cia gũkũrĩha this extra time no akora atĩrĩrĩ your income na mũndũ ũrĩa ũhingire thinacara itikĩte atĩa itiganaine koguo we rĩ cokeria anko yaku ngatho tondu ni akuheire mwihoko no riu tha ici the current world area ukuingira ri tiguo ihana okay no nginya uwaka no nginya wirutanirie na ndukarore mundu ucio utete mwihoko in fact no ugeririe kumuhe mwihoko umwire atiriri rucio rwaku ni rwega na nikio we no muthi wicirie kaundu karia ungiruta nake na ndukaingirire uhoro wa njohi tondu andu acio matuika frustrated Mr. Kahura ri nio mathia makanjiria kunywa njohi icio itari njega igathukia mĩĩrĩ yao na ndarĩkirie kumenya kuruta njohi ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mundu ni goro ni mbeca ni mbeca nyingĩ muno na koma amenya gacohi kau magura ciringi 10 na ciringi kĩbaũ mundu ndangĩkehutĩrĩria na bangi ĩyo koguo we mwanake rĩ we ũrarĩkirie cukuru oro rĩu rĩ wĩcirie na ngoro yaku uge atĩrĩrĩ niĩ kĩndũ kĩrĩa nyendaga rĩ nyendaga gũgekona nyendaga gũgatuĩkona okorwo wendaga gũtuĩka tarĩu he mawĩra ma guthondeka fikifiki mena mbeca muno tondu fikifiki nacio ni cikite ate ni cingihite hindi ri ithu turakuraga ri gutirae na fikifiki nyingi uguo look at the current opportunities near you oko ni muiretu we hau rora gicagi kyanyu gutire mundu urugagira kanitha outside catering niguo citagwo na githungu no kuruga uria urugaga kuu kwanyu mwiroreri no kuruga uria urugaga cai rucini kana undu tocio no haria retwa riu ribatithagio rigagitwo ki outside catering koguo rora opportunities iria ci around na gwiciria
Ngai witũ nĩ mũtongu na ndahenanagia akiuga nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ rĩ ndarĩ aria maheni. Ibuku rĩa ndariuga he is not a man that he can lie. Exactly. Na to nginya atinde mũkuruhana ehe nĩ akwĩrĩire atire kũhũrithia cenga Ukideo kirira Ngai nĩ waigire asa no he's a faithful God na nĩ ekũrathima wĩra ũcio wa moko maku. Ta kururira hau nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. And there is joy nĩ harĩ gĩkeno kũrĩa mbeca iria wĩthũkũmĩire na kĩu nĩkĩo president arauga hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩa ya tabarĩra ĩyo nĩ harĩ gĩkeno kũrĩa mbeca iria wĩthũkũmĩire gũkĩra cia kũiya. Yes. Wanjiru ngona nake mũrekeri witũ Ũgũtũ San Park agĩtwĩra twambe tũikĩrie twambe teng'era matuka twambe tũrĩa biru igĩrĩ mũroko mũndũ ũkaĩ kũnyeganyĩra mĩtambo ĩtagwo mũrĩo ngona kahora ũkona kwa Eko TV mũrũa moiko tũthĩinĩ wa tabarĩra ngona manyo tũracokereria.